Thibitarĩ ya Thika Level 5 nĩ yamũkĩrĩte ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 10 o rĩrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno ĩrĩa yamũkagĩra mũingĩ mũnene wa arwaru kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩkaya nĩ wagi wa ndawa. Twarehe ndawa marori merĩ maihũrĩte ndawa. Thĩinĩ wa ndawa ici hena maĩ marĩa arwaru mekagĩrwo magĩtwarwo thieta, na mauma thieta nĩ mabata mũno. Kwĩna ndawa cia mĩrimũ ta ya cukari, arĩa marabatara ndawa cia ruo ciĩho, arĩa marabatara antibiotics ciĩho, arĩa marabatara cia cukari ciĩho. Twarehe ndawa cia mĩhĩrĩga yothe. Nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa merĩkanĩte wĩra wao nĩ gũkungia ndawa kuma thibitarĩ na gũthiĩ gũciendia nja, magatiga arwaru na kĩgirĩko nĩguo megune. Na nĩ tũreka ũthuthuria witũ, nĩ tũkũmenya nũ na nĩ tũkuoya ikinya rĩa mũndũ ta ũcio, ona tũkũmweheria wĩra-inĩ, kũmũtwara nginya kesi ĩrũmĩrĩrwo nginya igoti-inĩ, arũgame mbaũ-inĩ, tondũ mũndũ ta ũcio ndagĩkorwo thĩinĩ witũ, agĩrĩirwo gũkorwo kamĩtĩ kana njera. Kiumia gĩũkĩte CCO yaugĩte thibitarĩ cia mũingĩ cia ikĩro ciothe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cikwamũkĩra ndawa. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.